mahali ulipo, hata wenye wako kwa maduka nipungieni mkono tafadhali. Joera guoko iguru angikorwo ni wendete Ngai the Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru. Ginyani amemwe no ria joera imoko na iguru guo. Angikorwo ni wende joera itumoko guo ndamuthaitha. Tiga ikurega na ngeithi ni cia mwathani agocwo. Ngeithi na muriganitie nake mwire siku ni ya leo. Mwambie huu ndio wakati Mungu ameutenga ili tuweze kulisikia neno la Mungu. Twetagwo Theophilus Church na tutugataga kigogona inegeke na twitigirite Ngai na twendete Ngai. Marito makwa ni Rechokuria wa Githire na makiria maugo ni honokete na Kristo wa Ngai ni muriithi na muhonokia thiini wa ngoro yakwa. Tukita ni tondu kiugo niguo gitwathete. Jesu riria thiaga kira arutwo ake, thiei kou magomano-ini ma njira, matura-ini, baravara-ini, muthi mutume andu magaruruke matuike arutwo akwa. Na nikio tukite guku itura ria Gathanji nigetha twaririe itura riri, twaririe anake aitu, twaririe airetu aitu, twaririe athuri aitu, twaririe atumia aitu, aciari aitu, tumere ati Jesu ni avataritio nio. Jesu ni arenda magaruruke, Jesu ni arenda macenjie. Ni tondu ni mwihokeku. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mutugi na ni mutheru, akoiga na undu wa hinya wa kiugo giake. Mahinda-ini ma muthia ni akagarura ngoro cia anake na airetu nigetha marathage mohoro. Na nikio twi haha tukimenyaga itura riri rina anake mohetwo ni njohi, airetu mohetwo ni njohi, athuri mohetwo ni njohi, atumia mohetwo ni njohi. Tukite tumaririe amu ndiri na hinya. Kiugo kiroiga thiini wa Matthew 18:18 ni tuhetwo hinya na wathani. Koguo tukite kwariria tiri uyu, tukite kwariria riera riri, tukite kwariria itura riri ati ni ihinda riega. Anake itu ria mohetwo, airetu itu maria mohetwo, Ngai ni avataritio nio. Mwathani arogocwo nigetha mahunjie kiugo kia Ngai na nigetha manirire ngoga njega ya Jesu Kristo. Nitukenete ni gutunyita ogeni ona okorwo tuoka tutuigite ni tondu uguo niguo Ngai ekwendete na uguo niguo Ngai egubangite. Twitagwo Theophilus Church, Theophilus Television kana TV, na makiria ma uguo tuhunjagio thingu no theru na tugatia Ngai na tukanenehia ritwa ria Ngai. Mwathani arogocwo. Tukite kurehe our Archbishop John Githiri uria ciarirwo itura riri, akarererwo itura riri nigetha tuhunjie kiugo kia Ngai, twambararie kiugo kia Ngai na tunenehie ritwa ria Ngai ni tondu ni mutugi. Tukite kwira ago matire na hinya, arogi matire na hinya, ahoia shaitani matire na hinya. Kiugo kia Ngai nigigutuanga, kingauranie ona kiharaganie, magongona mothe mehithite ni tondu Ngai ena hinya na ena uhoti. Mwathani arogocwo. Irocio ngi ni wira twambiriria, geithi cio ngi mwira ni wira twambiriria na hatutarudi na nyuma. Tutatia mwendo, ni kwa sababu aliyetuita ni mkuu, alianzisha kazi hii nzuri ndani yetu ni zaidi ya vile tunavyowaza na kuwazua. Mwathani arogocwo. Andu Agathanji Mwathani arogocwo. Joera itumoko na iguru ngekone mwebuga Mwathani arogocwo. Amen. Ni murenda twarie kiugo kia Ngai, ni murenda tuaniririe horo wa kiugo kia Ngai. Ni ihinda riega tondu Ngai witu ni mutungi na ni mutheru na ni agiriire kugocwo. Ni ngwiciragia horo wa kiugo kia Ngai tugithagathaga nigetha bishop witu akorwo agiuka. Na riria ngwiciragia horo wa kiugo kia Ngai, ndambie guthagumia horo wa mundu na Ngai. Ati kiria giatumire Ngai uime kuria iguru okia sherera mundu mugunda-ini wa Edeni. Ngai ndokire gucerera indo iria ciari mugunda-ini wa Edeni. Ngai ndokire gwetha mbeca kana indo iria ciari mugunda-ini wa Edeni. Kiria kia murutire giti-ini gia uthamaki ni riria mundu Ngai arikirie kumenya mundu enjaga akiarahuka agiuka kumucaria. Nawe muthenya wa umuthi kiugo giki giukite ni tondu waku, nigetha tuonire tuge nginya aria arwaru ni mekuhona, nginya aria matari ahonoku o mathenya o muthi ni mekuhonoka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Koguo Ngai witu ni mutugi na ni mutheru na ni mwihokeku na ni agirire kugocwo. Twagutia Ngai the, twakwambararia Ngai Morio, twagutia Ngai Roho Mutheru. Orogocwo wikarire giti-ini gia uthamaki
niwe tutumite turugamie makinya maitu tiri-ini uyu nigetha tutie na twambararie ritwa riaku. Uroiga na undu wa hinya wa kiugo giaku ati kuria guothe tugakinyithia magoro maitu tukegwatira matura mau. Twagucokeria ngatho ni kureka tukinye itura ria Gathanji twaririe tiri uyu utwitikire twaririe riera riri ritwitikire twaririe ona athuri na atumia anake na iretu ati metikire kiugo giaku. Twagutia muno ni tondu wi Ngai twakwambararia muno ni tondu wi Ngai kiria gia kurutira gitini gia thamaki wokire gwetha mundu ugicoka na wethete mundu no akuregire ukiruta mwana waku wa mumwe nigithuke tu guku thi o ugitukinyira ni tondu wi Ngai. Ndagutia ni tondu wi mutugi twahoya gwitikirika gitini gia thamaki twahoya gwitikirika itura-ini riri tukiaria kiugo giaku. Maroho maria mathagwo ni andu aria mari uthu wa kiugo giaku maroho maria matumagwo riera-ini ndagika-ini ici na ithaa riri nimo ndamanyita kumaharagania kumahurunja thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo. Twagutia gaturume kari riri muthamaki uritha ndaita thakame yaku itura riri ria Gathanji ngeria hinya wa mwaki wa Roho Mutheru uria tugwika itura-ini riri niguo gugwikwo matu-ini ni tondu wa hinya waku na uhoti waku. Ndaguthathaia na ndakugoca ni tondu wi Ngai. Naho haha tukinyithitie magoro maitu ni kuhamura ndahamura hakorwo hari kigongona gitanitio na thingu na theru na uhoro wa ma. Ngai ithe haruruka Ngai Murio haruruka Ngai Roho Mutheru haruruka nigetha wike maundu manene ni tondu wi mutugi na wi mwihokeku niwe twetereire mutura muoyo uria urenda tugere tutaithie niguo tukuga ni twathamitie tunua twitu nigetha twiyuririe nigetha tugi uria urenda ni tondu wi hinya ni twakugoca na twakunenehia twakwambararia na twaguthathaia ni tondu wi Ngai. Thamaka kigongona kia matu-ini niwe turenda thamaka kigongona kia ma ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti. Ni ndoka kinyume na mibango yothe ya mucukani ndaharagania magongona mothe ma mucukani ejensi othe cia ndaimono ni ndaciharagania agothe ni ndamaharagania arogi othe ni ndamaharagania na achilia uwepo wa Mwenyezi Mungu ukanena mahali hapa. Mungu wangu nena mahali hapa uishie milele. Ni kwa sababu unastahili Mungu. Tunakuabudu sana na kulinua jina lako. Twahitha na thakame yaku Yesu Kristo thamaka ni tondu wi hinya twakaira thakame ya gaturume thakame ria ina hinya na iri no hoti eka maundu ma kugegania. Wi Ngai mutugi na wi Ngai mutheru ritwa riaku rirogocio na riambarario. Jesu ni waigire ni hinya muno munabii kuigwika itura riao no ni tondu ni utuhete hinya na wathani itura ri ni rikuigua riera riri ni rikuigua tiri uyu ni ukuigua ni tondu wina hinya na ni uri uhoti. Ni twaguthathaia ni twakugoca ndahitha ndungata na ngombe ya wira waku our Archbishop guoko-ini gwaku John Githire akirugama kwaria kiugo giaku ndamweteria hinya waku ndamweteria Roho Mutheru ndamweteria kiugo giaku ihorereria kanua gake ni tondu wa wihokeku waku Ngai. Ni twaguthathaia muno na ni twakugoca muno. Nena mahali hapa mtakatifu wa takatifu nena mahali hapa mtakatifu wa takatifu Roho wako mtakatifu na atamalaki thamaka kigongona kia matu-ini thamaka Ngai mwene hinya wothe thamaka Ngai mombi wa iguru na thi twetereire wike maundu manene ni tondu ni wagiriire kugocwo ni wagiriire kwambarario ni wagiriire gutugirio ni wagiriire kunenehio Ngai. Ukirite maundu mothe kigongona kia ma ni ukirite mahinya mothe kigongona kia ma twatugiria ritwa riaku wewe ikarire giti-ini gia thamaki muthamaki wa thamaki thamaka ni tondu wa hinya waku na uhoti waku ni twaguthathaia tu ni twakunenehia tu. Inua mikono yako mahali popote ulipo tunapomtusifu Bwana tunapolitukuza jina la Bwana tunapolihimidi jina la Bwana
tukisema hakuna aliye kama wewe. Haleluya, wewe ni Mungu mkuu. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako, tunakuheshimu sana Mfalme, tunakuinamia tukisema hakuna kama wewe. Uhimidiwe milele, uinuliwe milele Mtakatifu. Ninakupa sifa, ndagotia muno, ndakwambararia muno, ndagotogeria muno, ni tondu wi Ngai, no gutura wi Ngai. Thank you, ni tondu wi hinya, ni twakwambararia muno na ni twagutogeria. Tunakupa sifa, tumurakanwa gaku thathaia ritwa ria Ngai. Wira ni wega, kuna wengi ambao wamelazwa hospitalini, lakini wewe uko uhai, una afya, wina ũgima wa mwĩrĩ. Tumurakanwa gaku ira tu Jesu ni wega, ni wega kigongona kiama, ni wega muthamaki uritha, ni wega gaturume kaririri. Haleluya, tunakuabudu. Asante ni kwa kila hali, asante ni kwa kila jambo Mfalme. Twakuhiogoshe na twakunenehia, twakwira gutire Ngai ungi tawe, ni twaguthathaiya, ni twakunenehia, twakwira gutire Ngai ungi tawe. Wi Ngai mutheru, wi Ngai munene. Haleluya. Hallelujah. Thank you Lord. Sauti kidogo. Gai
Ndikahumbwo kanua na ihakira ya andũ othe Jehova nĩ mwaki. Bwana asifiwe sana. Jikai uguo andũ gũkũ gwitũ Gathanjĩ na arĩa tũrĩ nao Mwathani arogocwo mũno. Gũkũ ngĩũka ũrie professor nĩ ũkuonio nĩ arĩa twagĩthomaga nao. Kũrĩ manjĩtaga karĩtwa itendete mũno getagwo Karuma. Ndahonokire ngiuma rebo-inĩ ĩyo ya gwĩtwo tũrĩtwa tũu. Na gũkũ nĩkuo njĩkĩte maũndũ maingĩ mega mũno na moru. No ngakenera Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na gũthura na kũnyamũra na akandua kĩndũ kũrĩ. Ũguo ndacoka mũciĩ o gũka kwaria na kuga Jesu nĩ ahonokanagia. Ũthamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo nĩ ũthamaki wa gũtũũra, na nĩ ũthamaki wohoraga, nĩ ũthamaki ũtheremagia, nĩ ũthamaki wongagĩrĩra, na nĩ ũthamaki ũkinyagia andũ kũrĩa ũrathiĩ. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe tũraririe na mũthuri mũrata wakwa ũrarĩ chairman wa Fresha. Ndĩramwĩra rĩrĩa athurirwo gĩtĩ gĩa chairman, nĩ nderire andũ a itũũra rĩrĩ gĩtĩ gĩa itũũra gĩtiorotagwo na gĩtiũkagĩrĩrwo, nĩ kũnyitĩrĩrwo kĩnyitagĩrĩrwo. Ũtungata wĩ itũũra tiga kũorota, tiga kũnũha, ũnyitĩrĩre nĩ tondũ nĩ wa Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Gũkũ ngĩũria rũgano rwakwa nĩ ũkũheo na no ũre kanitha. Ũguo ndũgatindie ũkĩũria rũgano ũmũthĩ, ũreke ngakwĩhera niĩ handũ ha gũcoka ningĩ kĩharo gũthiĩ gwetha acirika. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ ndũgamĩte itũũra rĩrĩ ngĩenda kwaria o mũgambo ũmwe tu wa kiugo kĩa Ngai. Ngĩmwĩra rĩrĩa twatũrĩte na inyuĩ no twatũrĩte tũhunjĩtie, na gũkũ nĩkuo hunjĩtie mũno, na gũkũ tuma kĩanda kũu muona mbembe ikometio wega nĩ rũhuho. Kanitha ũcio wĩ hau wa Independent nĩho ndamũrĩirwo 1986 mweri wa 2 mweri 9. Mwathani arogocwo. Ithe mũtiawona kanitha ũcio wĩ hau mũnene, na andũ acio nĩ andũ hete gĩtĩo mũno. Kũu nĩkuo ndaitĩrĩirio maguta ma mbere. Tera ũcio mũriganĩtie first anointing. Na ndĩndwarĩte ũru. Ũguo acio nĩ aciari akwa, na rĩrĩa tuonana nao nĩ tũkenanagĩra na tũkageithania cia gĩthũri, tũkarĩanĩra. Ndĩna kabata ngameta, nao mena kabata makanjĩta, tondũ rĩa itũũra no ngarĩkia njagwo iriku. Ũguo gũkũ na waigua ndithũkĩtie rĩtwa, tondũ nĩ ndĩharĩirie kũruta wĩra itũũra rĩrĩ, nĩ ndĩharĩirie kwaria mũgambo kũiguĩka itũũra rĩrĩ, na tondũ nĩ njũĩ tuco tuothe twarĩo na kũrĩa rĩoheirwo, mĩhĩndo yothe na mĩnyororo yothe ya ndaimono nĩ ngũmĩtuanga ndaithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Anake itũũra rĩrĩ matigũtũũra matarĩ mawĩra, airĩtu itũũra rĩrĩ matigũtũũra matarĩ mawĩra, na nĩ tuoimagarire tũkĩonaga ũtheri. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũthagathaga ciana citũ cianake, nĩ ihinda rĩa gũthagathaga ciana citũ cia airĩtu, tũmere makuhĩrĩrie Mwathani ũyũ, na harĩa honeka keneni tũkamatindĩka magathiĩ na mbere nĩ tondũ wa kũrora aciari. Mwathani arogocwo. Ũguo itũũra rĩrĩ njũkĩte rĩo ta mũtungatĩri na ta Archbishop wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, kĩgongona gĩa Theophilus TV, na kĩgongona gĩkĩ ũrona gĩkwanyu mũciĩ nĩ international. Tũhunjĩtie USA, tũkahunjia kũndũ gũgwĩtwo UK, tũkahunjia Isiraeli kũrĩa ũhonokio wambĩrĩirie, na tũkahunjia mabũrũri marĩa mothe Ngai atwĩhokeire na marĩa twĩthagathagĩte gũthiĩ, na tũhunjagia o ũguo raigua tũkĩhunjia, tondũ ona athũngũ moka bũrũri-inĩ mahunjagia na gĩthũngũ, na gĩthũngũ nĩ kĩao. Ona twĩna kũu tũhunjagia ũguo, na no mahũraga rũhĩ na makoiga today it's well. Bwana asifiwe sana. Na makoiga ũcio nĩ wenga. Arĩa mohetwo no mohoragwo. No hĩndĩ ĩmwe Jesu Kristo akĩruta wĩra itũũra rĩa Kaperinaumu,
akiruta wĩra itũũra rĩa Jeriko na matũũra marĩa mothe mamũrigicĩirie, agĩciria nĩ ihinda rĩa gũcoka na mũciĩ itũũra rĩa Nazarethi. Agĩkora itũũra rĩu rĩarĩ na mathĩna, itũũra rĩu rĩarĩ rĩohe, itũũra rĩu rĩarĩ na ũragũri, ona rĩarĩ na ũhoi wa mĩhianano, no itũũra rĩu rĩkĩorota mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Itũũra rĩu rĩkĩorota mũthamaki wa thamaki, rĩkĩmwĩra nĩtũiguĩte ngumo yaku. Andũ nĩo mahingũraga maitho kũrĩa itũũra rĩa Jeriko, nĩtũtaũkĩtwo Kaperinaumu nĩwĩkaga maũndũ manene, nĩtũiguĩte maũndũ marĩa wĩkaga Judea na Samaria na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Jesu akĩmera nĩkũhũthĩire mũnabii age gũtĩĩo kwao kana age kũiguo kwao, no gũkũ nĩ ndĩaga andũ a gũkũ. Ona tiga nĩ anakera atakwa Pastor Lucy manjĩraga no gĩcine jesi, matirĩ mamenya nĩ ndoimire gwa gũcina nje, no managĩrĩra makanjĩta bishop wĩ mwega, na ngakena mũno nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Ngai amũrathime anake itũũra rĩrĩ, Ngai amũrathime athuri a itũũra rĩrĩ, atumia a itũũra rĩrĩ na airĩtu, Ngai amũrathime na mũtũũrie Ngai na mũtũũrie thingu na ũtheru, na mũreke tũrute wĩra twĩ hamwe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa wa mbere kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Gathanjĩ ta Archbishop, na ndĩrarũgama kĩo ndĩna ũrũme na ndĩna hinya. Njũĩ nĩ ngwaka kanitha gũkũ, na ndakathiĩ hunjia ndĩ nyiki. Inyuĩ mũikarĩte kũu tũkũhunjia na inyuĩ, ndihota kũhingũra kanitha nyine ndĩ nyiki. Nĩ inyuĩ ndoka kwĩra Jesũ nĩ Mwathani, na nĩ ngũhingũra na ndaimono ciigue na inyite na irũmie, na arĩa muohaga muohe, nĩ tondũ nĩ kĩohoreirwo igũrũ. Ũthamaki wa Ngai nĩ ũrekereirie kĩgongona thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, na gũkũ nĩkuo ngũhunjia mũno, na nĩkuo ngũruta wĩra mũingĩ mũno, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai ngũkorwo ngĩhingia, atĩ no gekagĩrĩra arĩa marĩ anyu na arĩa mũrĩ ũthamaki, kana ti wega gwĩkĩrĩra itũũra rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Gũkũ nĩkuo gwĩkĩrĩra wĩra mũno, na nĩkuo andũ megũteithĩka mũno, na nĩkuo andũ mekwambararĩrio mũno, na makanitha marĩa mothe matũrigicĩirie ndaria kĩrathimo igũrũ rĩamo, na marute wĩra metigĩrĩte Ngai. Atungatĩri a itũũra rĩrĩ arĩa matũhunjagĩria makanitha-inĩ, Ngai amũrathime na mwĩke wega, na tondũ nĩtũtĩanĩte na inyuĩ, mwĩharĩrie tũrute wĩra wa Ngai na tũgocithie Ngai. Ndirĩ ndagĩa mũthutũkanio wa iruka, na ndirĩ ndemenera mũndũ. Kĩrĩa menaga nĩ andũ arĩa aganu. Bwana asifiwe sana. Humbũrĩria Isaiah 61 nĩgetha thome kiugo kĩa Ngai ndagĩka nyinyi, na nĩndĩretĩkia kiugo kĩmwe kĩa Ngai nĩgĩtũragia mũndũ muoyo, na gũkũ nĩkuo tũkũhunjia mũno, gũkũ nĩkuo tũkwanĩrĩra mũno, na gũkũ nĩkuo tũkũhanda kĩgongona, nĩgetha gĩtũtũme Kaperinaumu, gĩtũtũme Judea, na gĩtũtũme mabũrũri mothe thĩinĩ wa thĩ. Ona rĩu twĩ haha no tũraiguĩka, na no tũroneka nĩ andũ arĩa marĩ Amerika, no tũroneka nĩ andũ arĩa marĩ kũrĩa UK, nyitĩra ũguo, na no tũroneka nĩ andũ arĩa marĩ Jeremani, bũrũri wothe thĩ yothe. Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na nĩ tũhotaga gũkinyĩra andũ aingĩ. Mwathani arogocwo. Ugai ameni andũ a Gathanjĩ, njĩrai ameni athuri harĩa, ĩni arĩa nĩ arata akwa othe, ndũgecirie harĩa hethu na gũtirĩ mũndũ ũnjĩtaga ngaga kũigua. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ugai ugai na hinya Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, ugai ameni. Ameni ndĩraiguĩka. Atĩrĩrĩ, uge ĩtĩkiai. Atĩrĩrĩ, Roho wa Mwathani Jehova arĩ igũrũ rĩakwa, ugai ameni. Nĩ ũndũ nĩ anjitĩrĩirie maguta hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Nĩ andũmĩte ngahonanie arĩa athuthĩku ngoro, na ngahunjanagĩrie atĩ andũ arĩa mohetwo nĩ mohorwo, ona arĩa mohetwo korokoro-inĩ ndĩmere atĩ nĩ mahingũrĩirwo. Kũngĩkinyanĩra nĩ Roho waku Ngai ũrĩ igũrũ rĩakwa,
itora rere nĩrĩo njiarĩirwo. Ririkana Paulo nĩ akũririkanirie ũkĩenda kũgera Ahibirania ngero, agĩkwĩra ririkana ona niĩ ndĩ Mũhibirania, ndũkae kwaria ũru igũrũ rĩa Ahibirania. Ngai ũkĩigua, Ngai ũkĩamũkĩria nĩ tondũ wa maguta marĩa waitĩrĩirie ndungata yaku Paulo. Roho Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa. Ngai itũũra rĩrĩ rĩanacukĩrwo waganu, no rĩo njiarĩirwo. Itũũra rĩrĩ Mwathani rĩanacukĩrwo rebi, no nĩkuo nyumĩte. Itũũra rĩrĩ Ngai wa igũrũ nĩrĩcukĩirwo hoi wa mĩhianano, no nĩkuo ngũrĩire. Ambararia imoko na igũrũ muge rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ugai na hinya. Bwana asifiwe sana. Itũũra rĩrĩ no rĩo rĩkĩonohu, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo, tondũ no kuo njiarĩirwo. Itũũra rĩrĩ rĩanagĩa kĩnyũrũri, no nĩkuo ngũrĩire. O rĩtari ũrĩa rĩtariĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa itũũra rĩrĩ, na kũrĩa rĩanohwo nĩgetha rĩage gũkũra, ndoiga nĩrĩgũtherema na nĩrĩgũkũra na rĩthire ũici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Githĩ ti maguta mũndũ aitĩrĩirio? Bwana asifiwe sana. Roho wa Mwathani Jehova ũrĩ igũrũ rĩakwa, thikĩrĩria. Gũkũ no kuo ngũrĩire. Wana-inĩ, ũgima-inĩ, no ndirikanĩra itũũra rĩrĩ, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtĩkie nĩ kũrĩ na kwamũrana wamũranĩte, nĩ kũrĩ na rĩitanĩrĩrio rĩa maguta rĩitanĩrĩirio, nĩ kũrĩ na kuohorana gũkuohoranwo thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, tondũ nĩ kuo thigira witũ ũrĩ. No we tondũ wĩ Ngai, igua tha, no tũririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Isaia akiuga, Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩgetha hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega, arĩa mohetwo, arĩa twanathoma nao, na nĩohe nĩndĩmohorete, arĩa tũkũrĩte nao, na nĩohe. Roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩakwa, nĩndĩmohorete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Itũũra rĩananyarirĩka, rĩanaga andũ a kũrĩkũria nĩ tondũ wa waganu, no kuo ngimarĩire. Ngagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, ngagũtĩĩa we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru, ngĩkwĩra ndirikanĩra itũũra rĩrĩ, tondũ nĩrĩo rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Okokai, tigai gũikara kũraihu, gakuhĩrĩriai. Tekĩra mũtikahumbwo kanua na ihaki, mwĩrĩ andũ othe Jehova nĩ mwa, no tige kũigua heho, ndorete kũrĩkia. Tuoka tũtoigĩte, tondũ mũndũ ũngĩgĩthiĩ mũciĩ ndagĩtindaga akĩhoya rũtha. Hũra rũhĩ wega, twĩre andũ othe Jehova nĩ mwaki. Mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩra ya andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ.
igũrũ nĩ thũ. Igũrũ cia thĩ ciĩtagwo yaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Amen. Horera Jesu ituruhi. Nikurikia ndirarikia nigetha tuhoe na andu aitura riri ritu ria Gathanji, andu nyendete muno na andu tutiaine nao muno na andu tukurite hamwe no tugatigithukanio ni maguta na mwito wa Ngai, no ndungikiriganirwo ni kihumo giaku na ndungiriganirwo ni itura riaku. Maandiko maroiga atiriri kamuraini ga gatatu, nao acio othe mena kieha ndimatwire giathi gia kungana kuu Sayuni, niguo amekire iremba mutwe ithenya-ini ria muhu, ona amanine kieha na undu wa kumaitiriria maguta ma gikeno. Andu a itura ria Gathanji, Ngai arondeithia na ahotithie ndimuitiririe maguta ma gikeno, ndimugaithirie maguta ma thayu, ndimugaithirie maguta ma mwihoko, tondu Ngai ni anjitiriirie maguta nigetha hunjirie aria athini uhoro uria mwega. Johana akiambatio iguru ni Roho Mutheru, akirwo ni wega umethure gatembe gaka no kamerie ge gothe ge kagima, no riria atuikire wa gukamethura na gukameria, kiugo kia Ngai kiugaga ge kanua gacama gatauki, no gakinya thiini wa nda gakimururira, no kamururira akirwo oya kiandiki wandike maundu maria matari hindi mategukinya, uguuranio ria utari hindi utegukinya, nake akiandika na ruo muingi na thina muingi,
no uhoro wa kuguurerio ugitukinyirira muthenya wa umuthi uhoro wa utugi wa Ngai ugatukinyirira ndagika-ini no na ithaa riri kiria kirarurira ndeno yakwa ni utugi wa Ngai ni utungata wa Ngai jarie thayo thiini wa itura riria nyumite jarie gikeno thiini wa itura riria nyumite na njuge mwagirirwo ni mahinda wega wa Ngai uroikara hamwe na inyui utugi wa Ngai uroikara hamwe na itura riri wega wa Ngai witu uromuigana aria marwaritie aciari ndagika-ini no na ithaa riri ndaria kuhona iguru ria aciari aitu aria marwaritie athuri ndaria kuhona iguru ria baba witu aria moheirwo ciana cioho-ini cia njohi Jehova maguta maria unjitireirie ndaria kioho kia njohi githire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na aria mathinikanitio makohwo ni cioho cia kwaga mawira we muhingũri wa njira we muhingũri wa mirango ikurukira athuri aya na atumia na anake na airĩtu aya mathomete magakomia certificate ciao rungu rwa gitanda umahe mawira ni tondu ni uritha ndoka nguite thayo ndoka nguite umithio na mwihoko munene wa kiugo kia Ngai wewe na bara nanie thie na mbere na kurua wewe na oru nanie thie na mbere na oru waku no nie ndoka nguite uhoro uria mwega ndoka nguite kiugo kia Ngai kiria gitacindanagwo nakio kiria gitarũagwo nakio na tondu maguta ni maitekire na makioneka maiteke wega kwa mbere ya nding'ori kundu ndutu ciatherũkaga ta maĩ nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ tondu aya ũkũmarathima mũthenya barigici makĩonagĩra ũkũmambararia makĩonagĩra ũkũmohora mũthenya barigici ndaimono ikiendaga na itekwenda nĩ tondu wa hinya na ũtugi wa Ngai ndiumagara gũthiĩ mabũrũri mothe marĩa ũnjĩhokeire ndiumagara gũthiĩ matũũra mothe marĩa ũnjĩhokeire ndacoka kĩhumo-inĩ gĩakwa ndirikanĩra anake a itũũra rĩrĩ ndirikanĩra airĩtu a itũũra rĩrĩ ndirikanĩra athuri a itũũra rĩrĩ na atumia a itũũra rĩrĩ ona ciana cia ngenge hinya waku reke ũmaigane kiugo gĩaku reke kĩmaigane no torania waku reke ũmaigane we wonaga tongĩrũa na gĩthirio mũnine nĩ thĩna waku thiĩ na mbere na mbara ciaku ũrimũ-inĩ nĩ tweheretio na tũkohorwo nĩ Ngai tũrũaga mbara cia kĩroho rĩu no tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame tũthiaga maru-inĩ tũgetana tondu nĩ tuonetio kũhoya rĩrĩa wanyonirie kuhoya Bwana asifiwe sana. Tuguturia maru itura rigarũrũke guturia maru itura rĩohorwo guturia maru uhoi wa mĩhianano na mũthikĩrĩrie athingi aithitu agona aragori mũthikĩrĩrie hamna mamlaka juu yetu hii kijiji imefunguliwa katika jina la Yesu Kristo aria mũkĩgagia athuri na aria muohaga athuri na aria moragete athuri mũthikĩrĩrie mũigue we are here twehaho mothi gũthũkangia wĩra wothe wa ndaimono tũtiretigĩra na gũkũ tũtirathama because we are here na nĩkuo tũciarĩtwo ugai ameni ũrĩrai Jesũ witũ rũĩ Bwana asifiwe mwathani arogocwo na arogia gũkũ ndũkarigwo nĩ ndĩmo Bwana asifi ugai ameni nĩ ndĩmo gũtiramakania mũthagathĩte magongona manyu atĩa muohete mĩano yanyu atĩa
toria Ngai atũraga muoyo, itora rĩtikũnyarirĩka rĩngĩ, itora rĩtikuohwo rĩngĩ. Twĩgũkũ kwaria ũhoro wa mwaka wa Ngai. Bwana asifiwe. Ona korwo ũrogi wĩ gwitũ mũciĩ, barĩa nding'ũri mũthikĩrĩrie, mũtirĩ na hinya, mwaga kũrũgama kiugo-inĩ kĩa Ngai, mũtirĩ na ũhoti, mwaga kũrũgama kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ugai ameni. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwega. Ndagũra gakari ka mbere, mũndũ ambaga kwĩganithia kwao, karĩ kabilda, ndoka ngĩrwo hoyaga ngoma, na ndiamakire, na ndagũra ona kau kangĩ na kau kangĩ, ndirĩ kũndũ ngũroria. O gũkũ nĩkuo ngũgocithĩria Ngai, nĩkuo ngwambĩrĩria Ngai. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ mũkĩũĩ ndathomagĩra university ĩrĩkũ, na nĩ mũĩ harĩa ndakinyire. No nginya mũhingũrie maitho muone kwĩ hinya wa Ngai, kwĩna ũnene wa Ngai, kwĩ Ngai wĩkaga ũndũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Aya andũ a kanitha witũ ndĩmeraga nginyĩte 6 makarega. Ũria itũra rĩrĩ, moriei nĩ moĩ ndirica iria ndarũgagĩra, no nĩ monete na kũrũgĩra ndirica ũkagwo ũgaturia maru. Kwĩ Ngai ũiguaga, kwĩ Ngai wĩkaga, kwĩ Ngai wambararagia, na kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Ugai ameni. Kĩrĩa ũrageria kũnũha ndũngĩhota, kĩrĩa ũrageria kũnina ndũngĩnina, thikĩrĩria ũigue. Kwĩ Ngai wohoranaga, kwĩ Ngai wambararanagia, kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Bwana asifiwe sana. Isaia akiuga, Roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩakwa, nĩgetha hunjagĩria arĩa athĩni, arĩa mohetwo, ndĩmere nĩ kũrĩ na kuohoranwo. Inyuĩ muohetwo nĩ cioho cia thĩ, Ngai nĩ arohorana, Ngai nĩ arohorana, Ngai nĩ arohorana. Na andũ arĩa moigaga mũndũ ahoyaga ngoma ũmenye nĩ andũ anyu. Ugai ameni. Niĩ nĩ kacini ciakwa cioigire, na ndiamakire, no ngiuga Jesũ nĩ Mwathani. Jesũ nĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia, na ũrĩa ũtagarũrũkaga, ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Na to gũkũ Kenya nĩ ngũmũhunjia thĩ ĩno yothe. Nĩ mwetĩkania na niĩ? Nĩ mũiga ndĩmũhunjie thĩ yothe? Ugai nĩ twakuohora. Kamũratiuga na ngoro igĩrĩ. Ugai nĩ twakuohora. Hau ũtigĩtie umĩranie. Haleluya. Ngai witũ amũrathime. O gũkũ ndokuo combagĩrio kaninwo, no nĩkuo ndoka gũturĩria ndu. Njĩre Ngai marathime, Ngai maririkane, Ngai mohere, tondũ matiũĩ ũrĩa mareka, ona matiũĩ ũrĩa maroiga. Mwathani arogocwo. O gũkũ nokuo ndanokererwo, nokuo ndanoroterwo, no Ngai mohere, nĩgetha hote gũkũhunjia. Itũra rĩngĩ njoha, ndirĩ kũndũ ingĩthiĩ, no itũra rĩa njohora nĩ tũkũhunjia thĩ yothe. Bwana asifiwe. Nĩ tũraiguanĩra. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe. Haleluya. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre twĩ gathanjĩ kwa Archbishop kũrĩa Rachel ahikĩte. Gũkũ nĩkuo maikaraga. Bwana asifiwe sana. Na nĩkuo maitaga mahiga bara makeherithio, nĩkuo mahandaga mbembe ikagũithio nĩ rũhuho. Na gũkũ nokuo to, na nĩkuo tũgũikara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rũhuho rwa gũkũ nĩ rũũru, rũcagũraga mbembe ũcio mũthĩnje. Githĩ mũtionire rũgũithagio mbembe cia mũhu? Ngatĩĩa Ngai wa igũrũ, ngatĩĩa Ngai ũyũ, to rũhuho rwaku-rĩ rũronire rũnũhe maguta maku. Nĩndagũtĩĩa Ngai. Ugai ameni. Roho wa Mwathani arĩ igũrũ.
Bwana asifiwe. Itora rero muthikiraria na muigue Jesu aregete-ini na nĩ mũthamaki wa thamaki, na gũtirĩ itora ngũruta wĩra ta itora rĩrĩ, gũtirĩ itora ngũgocithia Ngai ta itora rĩrĩ. Na tondũ Ngai nĩ ũiguaga, twathire itora rĩa Ngomongo tũgĩgwĩta njire, kũndũ gũtarĩ njĩra, rĩu gwĩkĩrĩtwo rami mũthiũrũrũko nĩ tondũ wa kiugo kĩa andũ a Ngai. Haleluya. Ngai theremia itora rĩrĩ na kũrĩa rĩohetwo njĩra ici ciothe. Ngai wĩke maũndũ ma kwĩgocithia nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ugai ameni. Andũ a Gathanje Mwathani arogocwo. Mũtigĩũke haha tũhoe na inyuĩ, arĩa manjũĩ na arĩa matanjũĩ, arĩa manyenda na arĩa matanyenda, tũkĩrĩ kĩgongona-inĩ. Ũyũ etagwo Ngathie twathiaga nake bara makanga. Ugai ameni. Ũyũ etagwo Karũgũ. Ĩni ici nĩ njamba ciakwa. Ĩni Kenya nĩ njamba ĩngĩ yakwa. Ũrutaga wĩra wa bara na njamba ĩno haha kuua. Ugai ameni. Ukai tũhoe hamwe, arĩa marenda ukai tũhoe hamwe. Ĩno nĩ Jesi. Ĩni wakiona nĩ andũ akwaya aya matingĩndekia. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwathani arogocwo. Ũyũ nĩ mũtungatĩri wa gũkũ. Ngai akũrathime. Ugai arathimwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Aya nĩ andũ itangĩtiga bara. Ugai ameni. Kana nĩ mũtengũraga, nĩ ndĩmũhĩtũkaga, nĩ ndĩmũbathagĩria icio. Haleluya. Mwĩharĩriei tondũ nĩ muohoretwo na no mũgũthiĩ kũraihu. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũgũthiĩ kũraihu. Ũyũ nake nĩ maikazi nĩ etagwo Mũthoni. Ũyũ nake etagwo Mso. Nake ũyũ nĩ Gakenia, nĩ mami witũ mũnyinyi. Mambararĩriai moko. Aya nĩ arĩa tũthomete nao, arĩa tũkũrĩte nao, arĩa tũreretwo nao, arĩa itangĩhota kwĩrigithia, arĩa itangĩhota kwaga kũhe gĩtĩo, arĩa mena thĩna ndĩna thĩna. Bwana asifiwe. Manjĩraga ndĩmacine kĩni, katiguo pastor, na mera nyua icai cia bishop cia gũcina kĩ makarakara, no manyua cai na indathi marĩ oraka tondũ ndiĩgĩturuta roko. Bwana asifiwe sana. Mambararĩriai moko muge Jehova Ngai tũrĩa tũraga muoyo, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya makũrĩte na Archbishop, igũrũ rĩa andũ aya mathomete nake, igũrũ rĩa andũ aya mareretwo nake, twaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ugai nĩ twamohora. Ugai na hinya kanitha nĩ twamohora. Ugai nĩ twamatheria na thakame ya Gatũrũme, na thakame ĩrĩa ĩrĩ hinya, na thakame ĩrĩa ĩrĩ ũhoti thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kanitha igai aya matigũkua, aya matigũkua. Ugai matigũkua. Guoko we ũrenda gũkua, rĩrĩa andũ marauga gũtigũkuo na no kũnyitanĩria. Bwana asifiwe sana. Ugai aya matiethira, nĩ megũtũũra muoyo magocithagie Jehova. Twameteria mbeũ ya ũhonokio, twameteria mbeũ ya gũtũũra, na twahingũrithia njĩra cianyu gũthiĩ mabũrũri ma nanja thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua eke atĩa? Ũrĩa wĩna matũ ma kũigua eke atĩa? Kana mũtirona ta mangĩthiĩ? Nĩ mũrona ta mangĩthiĩ? Tũmeterie passport, merei maciamũkĩre, na mũndũ athure bũrũri ũrĩa arenda gũthiĩ, oke anyone wabici hwaĩ-inĩ na ndagatondoire, oke atarĩ naguo, noke atarĩ na kĩ, na ti ũkũndimani. Nĩ indo ndĩ nacio cia kũrĩanga, ndingĩũka haha ngũtunye indo ciaku. Mwathani arogocwo. Ũyũ etagwo Sami wa Buffet, ũyũ nake etagwo Mũbaia. Mwathani arogocwo. Mũtungatĩri, Mwathani arogocwo.
na nĩ ũrĩte wega kanitha wa Ngai nĩ mwega atũ tigacamio nĩoke hagacamio nĩwe wanyenjaga ĩni Bwana asifiwe sana rĩrĩa wanyonirie kuoya nĩndakenire na wakwa igũrũ ũiguaga mũndũ Mangĩina aya ũigua Jesse no thauti aya nĩyo kwaya Master Theophilus Church Gathanjĩ inai rwĩmbo taina rwĩmbo ndigũra mũrĩinaga taina rũngĩ ehe kira moe video wega no moe mbica wega no menya mwĩ Theophilus TV na nĩ me wĩra-inĩ nĩ amũcucangĩte no nĩ mũhote mahorera irohero wega na muge marathimwo nĩ Nga cioho ciothe cia ndaimono iria cianoha andũ aya ndatua ngamenyerero yothe ya Saitani ndatua ngamenyerero yothe ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ndatua ngamĩhĩndo yothe ĩrĩa yoheirwo ciana ici kuma kusimu ndoiga ciana ici nĩ ndathime aya nĩo tũgũtungata nao thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ aya nĩo ndethurĩra nĩgetha ũmagarũre ũrĩa wagarũrire Paũlũ kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe gĩtĩkia nĩ ũrĩ ũhoti ona maga gwĩtĩkia nĩ ndametĩkĩria atĩ aya nĩ ohore arĩa arwaru nĩ ahonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai ameni ndona brother Bishop haha uka brother no we ndakĩrĩ mũrĩu nĩ ndungata kira geithia andũ nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia Bwana asifiwe Mwathani agocwo handũ-inĩ ha Bishop na Reverend na timu yothe ya Theophilus na ikari ya Gathanjĩ inyuothe Ngai amũrathime mũrĩega inyuothe ti kũrema nemete my brother he ũtungata ũngĩtuma ona nĩ hĩndĩ ndakinya
ndĩ mũciĩ ndaigua kanua kau ta ndĩrakamenya ndoiga nĩ ngũka na nĩkĩo ndoka na Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega na nĩtũkenetio mũno nĩwe na Ngai akũrathime na ũtungata ũyũ tondũ nĩ ũtungata wa kũhamũrithia caitani nĩgetha tũinvite Ngai akorwo thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ na Ngai wa muoyo mũrathime amen. Na ndĩ mũkũrũ mũno tondũ ũyũ nĩ wa gatano kuma harĩ niĩ no rĩu hakinya handũ hangĩ no akoragwo e mũkũrũ no ndĩkĩrĩ o mũkũrũ no wa gatano kuma harĩ niĩ nako gaka nĩko kanini geha Njũgũna nĩko kanini rĩu ũcio ndingĩgweta no akaigana no nĩ tondũ wakwa wa gwĩtukania na njohi na indo iria ingĩ rĩu ngakĩoneka ta itarĩ mũkũrũ mũno no ndĩ mũkũrũ. Ngai wa muoyo mũrathime. Pastor kawĩke andũ ũguo ũkogeithia andũ kaimũgeithia andũ rĩtwa tu ndingĩmuonera kanya. Ngai arogocwo tikiuge ũtungata ũyũ tũre nĩ na andũ ta aya Ngai mambarario itũra rĩrĩ nĩ rĩkoima ũndũ wa bata ũrĩa Nazarethi koimire. Ngai arogocwo. Bishop wĩ mũrathime. Amen. Thank you. No umeranĩrie ngũrerete hau ndũkamaheni rĩu mahota kũrora haha mone. Haleluya. Bwana asifiwe. Ya kwa majina ni Pastor Kim ada Apostle John Kenyi wa Moisegi tulio haha kiada Assembly of Saint. Bishop ni ndimwe we wathikite kana gaitũ keho gakwite hĩndĩ akagira nguo ndune ametoka mbali. Amen. Endo akiona kuria Ngai angĩruta mũndũ na mũtware tumuhũrĩre mwathani rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Sami ndũkĩrũgamĩrĩre athuri a itũra rĩrĩ ũmeke ũguo ndũgĩũke haha wĩke andũ na nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Njĩtagwo Sami wa Njoroge wa Bubĩ na Bishop nĩ mũrata wakwa acoka mũciĩ aciarĩirwo gũkũ reke tũmwamũkĩre na tũmũnyitĩrĩre ona nĩ tuona angĩtuĩka president angĩikaraga kũ. Ngai amũrathime na nĩ karibu sana Bishop. Mũbaia nĩ njũĩ ũroria ndagũtiga nĩkĩ. Baba wa mũthuri ũyũ mũnyinyi baba wao mũnyi niwe waheaga baithikiri ya gũthiĩ kũhunjia mũnaigua ngĩheana rũgano na ndarĩ mũritu tondũ imaga gathanjĩ rũgongo ngahĩtũka kwaya ngaingĩra kwa wa Bernard kũgĩra baithikiri na nĩ ngũcokia tũrĩkĩte magũrũ na ngari ya huru ĩgonyokete rimu na ngarumana na sande no ngagĩ na ndarĩaga kũhe ũgeithie ithe wa Bernard mũno. Bwana asifiwe. Marĩtwa makwa nĩ mũbaia hiũ kana Chege. Jesu nĩ mwathani. Ũyũ nĩ mũrika wakwa nĩ oka gũkũ gwĩka wega nĩ tondũ nĩ mũtũme nĩ Ngai. Gĩkĩ kĩgongona gĩgĩtũmi. Amen. Gĩkĩ kĩgongona nĩ kĩrĩ gĩtũ. Bishop ndahonokeire haha kĩgongona gĩkĩ mĩaka 5 mĩthiru. Nyumĩte harĩa kwĩyananga kĩharo gĩkĩ kĩaihũire makĩria ũrĩa kĩhana na ngĩũka kwambata harĩa ũrĩa warĩ ho bouncer akĩnjĩra haha ndũngĩamba. Ndokire haha ngiuga hoerwo Ngai nĩ atũragia nĩ atharaga tondũ niĩ nĩ gũtharathari niĩ mwĩaira atĩ niĩ nĩ Ngai ũtharĩte ingĩrĩ mũthi anake arika rĩakwa na arĩa angĩ mũtigetĩkĩre gũthira ũkai kwa mwathani nĩ kwega. Amen. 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 Hallelujah. Ngai nĩ mũmomori nĩ rũthagathagirwo nĩgetha twĩre Ngai wĩ haha Eliezeri Ngai akũrathime geithia andũ tu. Njĩtagwo Eliezeri mũthuri ũyũ twĩkaga nake Bible study na nĩ kĩamani wa kambĩ ĩno koguo mũigue mwĩ mũciĩ twĩna ndungata iria njũkũwe no twakire tũkĩiga ikare hau tũkĩgera process ciothe tũkiuga igongona ciothe igoka irehe ndũmĩrĩri. Ndakena mũno nĩ kũmenya atĩrĩrĩ gĩakĩtwo nĩ inyuĩ Ngai akĩmũrathime. Niĩ na ũkanjũkire na ndaingĩra na ndeihũria ndoiga ndĩmũ na ndona ndirorio mũmomori. Bwana asifiwe. Nĩ ũguo John. Ngai akũrathime. Ũcio tũthomete nake mũno kiugo kĩa Ngai na tũgacabua harĩa hagĩrĩire. Hũrai rũhĩ Ngai amomorere andũ aya maũndũ rwĩmbo rwa Reverend Lecho thauti njega. Gori na irema sauti kidogo jamani noroge hanini wena
Ngai iwe momori wana momorera wana rakanderia ithukuri na irema iwe momori wana momorera wana rakanderia ithukuri na irema iwe munene iwe mutugia mukira gatho kuma ngoro-inĩ no wĩkĩte manene ũtũũrĩre wakwa niĩ ngatuĩka ũira kwĩ ndũrĩrĩ nyingĩ iwe mũmomori wana momorera wana raganĩria ithũkũri na irĩma iwe mũmomori wana momorera wana raganĩria ithũkũri na irĩma rũthingo rwa Jeriko warũmomorire tondũ wa hinya waku Ngai ũkĩgocithio ũkĩnyita Sodomu hamwe na Gomora ũkĩmĩharagania na ũkĩmĩmuria mwaki iwe mũmomori wana momorera wana raganĩria ithũkũri na irĩma iwe mũmomori wana momorera wana raganĩria ithũkũri na irĩma anarĩ na kĩrĩma gĩtagwo Penina kĩiyũirwo nĩ mwĩtĩo na mwĩtũgĩrio mũingĩ mũmomori ũgĩũka ũkĩharagania ũgĩtũgĩria na ũkĩmũhe Samũeli iwe mũmomori wana momorera wana raganĩria ithũkũri na irĩma iwe mũmomori wana momorera wana raganĩria ithũkũri na irĩma amani arĩ kĩrĩma gĩa Mũrindikai kĩrĩa kĩriragĩria kũraga Ayahudi mũmomori ũgĩũka ũkĩharagania ũgĩtũgĩria Ayahudi na Mũrindikai iwe mũmomori wana momorera wana raganĩria ithũkũri na irĩma iwe mũmomori wana momorera wana raganĩria ithũkũri na irĩma akwa ndanona irĩma ciana nenehera ciana nditũhĩra ngaihũrwo nĩ guoya na ngetigĩra mũno ndikamomokerwo mũmomori ũgĩũka ngĩciharagania iwe mũmomori wana momorera wana raganĩria ithũkũri na irĩma iwe mũmomori wana momorera wana raganĩria ithũkũri na irĩma iwe mũmomori wana momorera wana raganĩria ithũkũri na irĩma iwe mũmomori wana momorera wana raganĩria ithũkũri na irĩma. Haleluya. DJ ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani ũka ũturie maru ha tũhoe hamwe nawe. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani ũka ũturie maru tũhoe hamwe nawe. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kũhonoka nĩ ihinda ti ithuĩ tũhonokanagia no thakame ĩrĩa theru ĩrĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 12 igũrũ rĩoigire atĩ nĩ mũrĩtoragia ndaimono nĩ mũrĩtoragia ndamathia na ũndũ wa thakame ya gatũrũme naguo ũira wa tũnua twanyu ũgekĩrwo hinya nĩ kiugo kĩu thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12 ũira wa kanua gaku nĩguo gũgũtoranĩria. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũnengerana mũtũrĩre waku harĩ Mwathani ũka nĩgetha tũhoe hamwe. Ndorete kũrĩkia na ngwĩtana rĩngĩ rĩa mũico kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli nawe ya marikĩtio ruo
mathiraga gĩko biũ, magathira gĩko agathira gĩko gĩothe biũ, nao eya marikĩte mathiraga gĩko Yue mũici wa mbanĩirio na Jesũ nĩakenirio nĩ thakame ĩyo, ona niĩ ndathũka kũrĩwe yahota gũtheria cua, yahota gũtheria guothe, yahota gũtheria guothe cua. Rokiuma nguraro cia Jesũ rũire ngumagia wendo tigatiga ona ndakua rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ rũire ngumagia wendo atungatĩri nĩ moke mathiũrũrũkĩrie ndungata ici, tondũ ici nĩ ndungata cia Ngai. Atungatĩri othe ũkai, ona athuri arĩa twĩnao gũkũ kanitha ũkai, ici nĩ ndungata cia Ngai, na nĩ thengio Ngai nĩ kũnyamũrĩra hunjia kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ thengio nĩ kũnyamũrĩra aini kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ thengio nĩ kũnyamũrĩra arutani a kiugo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Jehova wĩgocithagia na hiũ nduhu, wĩgocithagia na arĩa monekaga ta matarĩ kĩene, ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ ũkũmenyete ici nĩ mbeũ ciaku. Ndagũcokeria ngatho mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa kũhonokia mĩoyo ĩno. Ndaregana na roho wa ũrĩu, ndaregana na roho wothe wa ndaimono. Ndoiga aya nĩ ohore, ndoiga aya nĩ ohore, ugai nĩ ohore, ugai nĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Ugai thutha wakwa na muge mũndorete. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, tuoka tũhere mehia na mawaganu maitũ, na nĩ twatua matua mega na marũmu. Ugai tuo mũgĩtondoiraga na nĩ twatua matua mega na marũmu makumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Ndamathia, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani, nĩyo ndahoya ĩtherie, nĩyo ndahoya ĩnyamũre, nĩyo ndahoya ĩtherie, nĩyo ndahoya ĩnyamũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa Revelation 12, Ngai ekĩra ũira kanua-inĩ gakwa, nĩ tondũ ũira ũrĩa ũgwĩkĩra thĩinĩ wakwa nĩguo gũtooria ndaimono, nĩguo gũtooria Ndamathia, nĩguo gũtooria mũcukani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkia nĩ ndahonoka na nĩ ngumbũra, nĩ ngwĩra andũ othe, nĩ ngwĩra andũ aitũ, nĩ ngwĩra andũ a rika rĩakwa atĩ Jesũ nĩ ahonokanagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni, mahũrĩre irũhĩ. Bwana asifiwe sana. Uwe thamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Thamakĩra ngoro cia anake aya, marĩ athuri marĩ atumia, mathamakĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha.
we wohoraga cioho ciothe cia daimono mohore cioho ciothe cia saitani no tuake menyerero yothe ya daimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũthamaki wa Ngai witũ we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rũrũ nĩ rũru rũrĩa wathura, aya nĩo wamũra, mekĩre hinya, mahe ũhotani, matongorie, marĩithie no mamenyerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga kirai ĩkaga wega na ũkanyenda irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa ona nguo cia kwĩhumba, we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩ, maitho maku nĩmabaraga. Ambararia moko manyu na igũrũ. Wega no tugi wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo ũrogĩa thĩinĩ wa meciria-inĩ manyu na ngoro-inĩ cianyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa mothe mũrutaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cianyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yanyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana cianyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa othe mũciaranĩirwo nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ, thayũ wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ. Ndamũtigithũkania na mikosi yothe, ndamũtigithũkania na mathĩna mothe, na ndamũtigithũkania na mĩrimũ yothe na ikuũ cia ngoma, nĩ twacirega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Amen. Wow, Bwana asifiwe. Geithio ũrĩa mũriganĩtie nake mwĩre nĩ ndacenjerio mũtũrĩre. Ngai nĩeka maũndũ manene nĩ tondũ wa ũtugi wake. Tumũra kanua ũrathimithie itũũra rĩrĩ, tumũra kanua gaku, hinga maitho maku. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ itũũra rĩrĩ rĩa Gathanjĩ, ndarĩrigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru. Thengio nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ, thengio nĩ tondũ wa kũnyitwo, atũnyitirwo ũgeni gũikaro-inĩ gĩkĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ athuri arĩa warehe, atumia arĩa warehe, anake arĩa warehe, airĩtu arĩa warehe. Ũrogocwo na wambarario nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndahitha ndungata na ngombe ya wĩra waku, our Archbishop John Githire, ndamũhitha na kũrĩ we Ngai, ndamwĩtĩria rũirigo na mwaki wa Roho Mũtheru nĩ tondũ wa ũtungata ũcio atungata gĩkĩgongona kĩa matu-inĩ. Mũrangĩre no mwĩke maũndũ manene mũtũũra muoyo. Aya mahonoka twamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, aya maigua uge waku twamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, aya moka nĩgetha tũrĩanĩre kiugo gĩaku twamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Twagũtĩĩa na twakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Ugai Gathanjĩ nĩ ndathime. Twambe tũingĩre thĩinĩ wa kĩgocero ũcio ũngĩ, nimpe space ni msifu Yesu. Nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai. Aya ithe tũtiragoca Ngai rĩu, ndũkĩhũrĩra wapi makofi ya Yesu Kristo jameni. Amen. Wamba,
Vamos,
mwathani agocwo andå a gathanjä nä tå kenete ngai amwä ke wega amå na må tuge no tugi wa magegania no menye må thenya wa å må thä watuo cu wa thä watuo kä cumbä wa thä wanjie kå hunjia wega wa ngai witå å tigane na waganu na mehia na wä rirä re mwathani å tå wega na wä hokeku wa ngai na nä arä gå thingataga hä ndä ciothe akå rithagia maå ndå-inä mothe må rathimwo må no nä ngai nä tå kenete nä kå tå nyita å geni na nä tå gå coka haha hä ndä ä ngä ngai atwä hokera mahinda ithe tiguo twambararie ngai witå na tå goce ngai witå kå ringana na å rä a egå twä hokera so ngai amå rathime na amwä ke wega kuonanio rä ngä nä ngai ithe witå ngumo no imå cokerere. Yes, sir.